Thirikari kugerera ministry ya ugitiri wa thiini ni yambiriirie kwarira mitaratara ya guteithiriria muingi wa kaunti iria ciambiriirie kugumirwo ni ng'aragu. Kuringana na riboti ya ruhonge rwa kung'ethanira na ng'aragu guku bururi-ini, kaunti 13 hamwe nacio Laikipia, Kitui, Isiolo, Tana River na Nyeri gicigo-ini gia Kieni nicio iri hatikaine na ni ikwambiriria kwamukira uteithio wa irio na wa motungata ma ugima wa mwiri. Kaunti-ini ya Marsabit arithia maheo ni mambiriirie guthamiria maheo mao kuria gutigaririire nyeki na mai kumana na riua inene riria riri gicigo-ini giki. Njahi imezidi, watu wamekosa chakula na mali yetu inaendelea kuisha. Ino no imwe ya kaunti iria irorereirio maitho ni thirikari tondu iri itari-ini ria iria irabatara uteithio wa naihenya wa irio na mai. Uu ni thengia wa ruhonge rwa urathi wa riera kurekereria riboti iria irauga ihinda-ini ria mieri 3 kwambiriria mweri wa gatatu, wa kana na wa gatano, icigo itiganite cia bururi ni igukorwo ikiamukira mbura nene. Miena ya gatagati o hamwe na Nairobi na miena ringi ya rugongo tuge miena ta ya Lodwar, Turkana, arimi magerie kuona na mahuthira mbura ino tondu miena ya bururi ingiko ina irio na kumwe gukoo kwina riua thina ucio no ukorwo tari munene muno. Mbura ino igitanywo gukaneneha kwambiriria kiumia gia keri mweri wa gatatu, na kuringana na miena iria mundu aikaraga, muingi ni uritio ugaikara wihugite niguo gwithemana na hathara iria ingiumana na ucenjia wa riera. Ungigagera handu Gikuyu kiuga ndikuyamba gwikio muti uigue mai ni marathi makirikiraga makuhiriria iru-ini riaku tika kugera mai-ini mau to mai mau ni megutwara mai maragukinya iru-ini mena ugwati. Ona kuri uguo ruhonge ruru rugite kuhota gukorwo na ugaruruku kuringana na ucenjia wa riera, no makeranira kumenyithia muingi niguo aria makoragwo metereire riboti ici imahe mwerekera matikahingicike. No he maundu moneka thiini wa iria na makiria iria riria twitaga ria Indian Ocean matangioneka tene magathie makarehe ugaruku uria ureciririo. Kurekererio kwa riboti ino kuratanywo gukorwo gukihea Kenya mwerekera wigie uria magirirwo kwibanga kuringana na icigo iria mundu ari, kuona icigo imwe iratanya gukorwo ikiamukira mbura nene na ingi ikorwo na riua inene. Ngiribotera Inoro TV ndindagurite Nairobi, njitagwo Gathoni wa Jihia.